Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Peters ACK Cathedral kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa mahũthĩrire mweke ũyũ kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ thirikari-inĩ, akiuga gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ o gĩothe gĩkũmũrũgamia harĩ gũtigĩrĩra nĩ agitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme arĩa maungumagia. Na vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni county, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required and must be spent for the purposes for which that money was meant. Hĩndĩ igongona rĩrĩ president nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari wa kũgathĩka mũtambo wa kĩrĩu wa ũheani na ũramati wa kandarathi cia thirikari wa AGP no gũthiĩ na mbere, ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũtũngĩtio mũbango ũyũ. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. Kũringana na president, maafitha a thirikari ya honge cia ũheani wa kandarathi na ũtari wa mathabu nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩhũrana na mũbango ũyũ, kuona wakinyanĩrio matirĩhotaga kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa mamenyerire mũbango-inĩ ũyũ, no akehĩta no nginya ũkorwo ũkinyanĩirio gũgĩkinyĩria mũthia wa kiumia gĩũkĩte. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. EGP is the way to cut on wastages in the government. My plea to the accounting officers: don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Make sure that you move around and ask your procurement officer to work with the National Treasury to implement this system. This system is going to save us a lot. My team at the National Treasury did not have a weekend. They are making sure that by next week, all state departments, all county governments are ready to do procurement through e-procurement platform. Minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩtetera mũbango ũyũ augĩte wagũrirwo mĩaka 3 mĩhĩtũku gwa thogora wa ciringi mirioni 370, mũgarũ na ũrĩa kuruhanĩtio atĩ ũgũrĩte mabilioni ma mbeca gũkũ akĩrĩire mbunge ya bũrũri-inĩ kũregana na mũtambo ũyũ, ona thengia wa gũkorwo nĩo maũhĩtũkirie mwaka-inĩ wa 2022 mbunge-inĩ. I did not procure that system. If you thought it was procured yesterday, you are behind news. It was procured in 2022. I was a member of parliament for Super South, for heaven's sake. All that time, it has just been kept there. What I've done is to make it work. And it is in line with the National Assembly's approval in 2020. Through regulations where they said we should go e-procurement. Members of parliament conditioned the executive to go e-procurement. Mũtongoria wa bũrũri aringithanĩtie mũbango ũyũ na ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa rũhonge rwa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHA, akiuga nĩguo mahotithĩtie gũkũũrana mathibitarĩ na andũ arĩa matũire maungumagia kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makahota kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ na mage kũnyitĩkana. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.